Good. Thegi ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Ithaa riri ni ithaa ria Inoro rucini, ni ithaa ria keri ria tabarire no, na nitugukwirite tugukorwo tukiaririria uhoro wa kanitha na ureri. Na mugeni witu guku studio ni mutungatiri ogwetwo Francis Waithaka wa Kairo, ni wa kuma kanitha wa Goa oro kuria county-ini ya Nyandarua. Na ndereti ria tugukorwo tukiaririria muno tugethaitira mwana wa kahi ni ngwenda undeithiririe na ciuria undu umwe na mawoni kwetukira namba itu ya SMS iria ni 22488. Tukirikia na ndereti ino ni tukuinirwo ni mundu gwitwo Jose Gatutura ena rwimbo egukorwo akirugoria live mitambo-ini ya Inoro TV. Reke tutwarane ikinya gwa ikinya turore na tuone kanitha na ureri ifati gukorwo igitwarana atia. Mutungatiri geitheka na karibu sana Inoro TV. Ndageitheka. Mucie no kwega? Ni kwega. Nao ni ukwamba ureke ngeithie andu aria turari nao turaragia ndeto ici. Magaithie. Ni Ngai urathondekire twarie ndeto ici. Niguo. Tondu mwana wa kahi ni anyariritwo muno. Kumo iciariro nginya agiuka kurikiriria. Ni turari na Madam Senior Chief Magdalene wa Kariuki ni aretete aciari na ageta twana twa tuhi. Turia tukagimara mweri wa December. Nigetha aciari maharirio aria mamatiraga maharirio niguo na nao thirikari ikorwo ikimahe security. Riu nikio ndiramageithia o hamwe na aciari acio turari nao mamukire ngeithi ciakwa. Ndageithia mutumia wakwa Lois Muthoni wa Waithaka na ciana ciakwa ciothe Robert James Kairo no tuterevire rucini na acio angi. Thengio ngeithi-ini ciakinya mutungatiri muri okuo wega kuria Nyandarua. Turi okuo wega. Tutire dauru aru ni turaria tukire na ngaragu kabisa. Thengio muno ugenagia tondu niwe wari mwarimu. Riu maundu ni ukumamenya wega ni gutereba ndeto ici na njira njega. Thengio na karibu sana igwa wiganeire. Irua riu ringi riari kuo mwaka muthiru ri ni twigure riarehe maundu matiganite kundu kuingi. Ukaigua iru-ini ciahurwo, iru-ini ciengerio mitugo-ini itari miega, na maundu mangi mekikire matura-ini na micini maundu matari mega. Ndiwe ni ndumiriri iriku murari nayo muthenya wa ira na mukiariria tuhitu muraragiria tukorwo tugithie kugimara December iguru rigi maundu ta macio tuonire mekikire hindi wengi. Maundu mari na kieha muno tondu nginya ni kuri ciana ciakuire ni undu wa mistreatment. Ona acio mamatiraga ugakora ni maroka na andu angi aguka kuherithia ciana icio. Mwana ucio akiuma kiu kiganda ni akundite nginya bagi, ni akundite nginya kobel na maundu mangi nginya kuhurwo. Riu ni undu wa thina ucio na Murang'a ni waiguire ni hari mwana wahurirwo ni undu nyina na ni single mother ni arega kureana nguku. Na kiacio magoka magetia maundu manene cabaci mukimo indo ciothe mahuna magacicuria kuria rugiri-ini. Ati acio riu ni andu aria mathuritwo akurera ciana icio ikiuma wana-ini igimare. Riu hau niho turaragia na turaria na aciari. Ni ndiramerire muthuri gwake ni agiru ni gukorwo na command. Auge gwakwa ri hari umwana uria ndugite atire mwana no ti andu othe ire munyua hapa na tuheo ugitiri ni thirikari. Niguo maraheo namba cia Magdalene Senior Chief na assistant ake na eri Gathu na Wahihi othe ni mari na record cia uria kwathire. Tutingienda undu ucio wonekeria na ni ugeragia kunino no ni uremaga. This time turokegia na strategy ya kuga ni twarega. Aya thengio muno ngwenda thogithia mai macio ngirathio haraihu nigetha ndona we ni wendete kwaria na mukondo kae ukimigutha. Ndegwa oiga ati mwana wa kahi anyaririkaga kuma guciarwo kugimara ginya agatuika mundu mukuru no akoragwo akinyaririka. Ni ngwenda utheri hau wega. Uhoro uria wi mama ni ati mwana wa kahi kwanza arikia kwimenya no wa kahi eragwo mundu medariraga. Koguo na ngicemania na nditi ni ahithaga maundu maingi muno magakomekia thiini wake. Agacoka agatuika no ahote kwiruta handu hothe. Aturainago gukorwo mundu tough ungihota kwiyumiriria kundu guothe. No guo tiguo kohana hinda riri. Tene kwari all right tondu muturire wari tofauti. No muthi mwana wa kahi na wa kairitu ni undu omwe
uyu agituika engineer ona ungi ni atuikaga engineer ona pilot wa ndege kuri mutumia na arume mari okuo koguo murerere ndungihana uria wari wa tene tondu arume mathomithagio uhoro wa kurwa uhoro wa ona kuia mundu akoneka tari hinya tari jamba one ucamba ucio na undurume ucio ri umarutagia mario tunini riu thina uria munene urokire mageuka kugimara tondu riu moka kugimara maratwarwo ni andu matari agima o enyewe ringi mundu aragimarire last year arikia kuruga mwaka uyu atuike ni kurugamirira na ringi ni aherithirio nake akaugana ni ngwirihiria ndeto yo gathukira ciana icio wahata kuona mwana akiuma kuu ni tatukanirwo ni anyuithirio bangi na hinya ni ahurirwo ati oneke ni mundurume riu ndeto icio nicio turona no nginya ithire niguo kanitha iri na itemi ririku kanitha by the way tondu na niwe go muthintu ahumuka otetire ni kuradu mahuthagia horo uyu wa hindi ria marua maya mekuharirio ni kanitha makona ati uhoro wa kurua ni wa unduire undu ucio bati ukorwo gitelefona ugitwarithio na mbere ni athuri a chama noti kanitha kanitha iri na itemi ririku maundu-ini maya mutungatiri wa ithaka ona kanitha ni ri na uigiririku tondu ni magimaragia ciana kanitha-ini na ni makoragwo na program njaga no kwa andu mareganaga na uhoro ucio makauga ati uhoro wa irua ni uhoro wa unduire one mekuo no riu nao nio ithiaga into excesses tondu andu acio onokorwo ni marakiuga ni maramahe unduire uria andu tuire no nginya tumuvu na mahinda marenda gutucokia hakuhi century imwe na thutha unduire utatuire unduire utatuire kio ni kiugo gia bata wa njira riu ri turaria kiriu tondu ndakwira mwana wa kahena wa kairitu ni magirwo ni kuheo treatment ikuhaniriirie tondu ni gukora mutumia niwe we mbere mundurume ringi ndaraheo mushara wigana uguo no mutumia uri urutitwo gutuika mutumia na mundurume uri urutitwo gutuika mundurume wa kiriu ni arutaga ona wira wa nyumba ni turamita men empowerment tondu muthuri agikinya gukura akorwo nderutite nginya kwirugira ni agakua ni ngaragu ningi ahikia muiritu munini ni akamuragithia ngaragu riu koguo aruti athina agimara akaberia kurehe undurume ore wa unduire na mutumia ni urathukuma ni urarehe indo atuika frustrated akaberia kunywa njohi agimanywa njohi tene makanywa nginya ikamatua andu avuri tumetaga zombies no mundu agikorwo ni arutitwo gukura muturire wa kiriu ni agukorwo agitiria maundu maria mothe gucemania namo no arutwo unduire ri hari ndeto imwe itangiingira ni igakuingira no kanitha ya ikigimaria ciana ona ni ngimaritie miaka eno na gwituika riu egwakwa ngahuthira cukuru yakwa hindi ya rutha na aria meriru makirwo inyu muraruira thibitari na aria muraruira kanitha inyu mutiri arume biu mundurume ni uria ugereire maundu-ini macio maritu na ni anake marauga uguo riu ni turakiona kanitha ena uigiririki tondu tumarutaga kiugo kia Ngai mutungatiri wa ithaka kugimara niki ni kurua kwa njira nguhi ni kurua no riu kurua ni operation ni tio important kindu kiria kia bata ni mwana amenye riu ni akatia is a mark ya mukuri roria ni ruri no ruri rwekirwo tondu ne kuri andu angi batari aru mwiri no ni agima meciria uguo meciria ni momena bata ni momena bata ukira operation haya riu tugiuka horo wa kanitha no rerire kanitha ndu nacio ni moingihire muno igituika ngura ni tofauti kanitha kuna kanitha ejireo kuna kanitha ejireo kuna kanitha imwe ikoneka tari biashara dio ukiuga ati ingi no ngucanio ni turonire ona ndeto icio cikire ngatheti-ini cia ngucanio ya indo kuria kanitha-ini mundu akumenya ni kanitha ni iriku njaga atia no hinya reke twarie ma no andu acio mareita kanitha ni kuria hunjia marahoro uhoro uria mahunjagia tondu pastor kana mutungatiri ni agirirwo ni guikara uria aragia
na arute andu ake uria kiugo kia Ngai kiugite no riria yatuika biashara kuri makoragwo make attract anybody marenda uingi wa andu nigetha mameke biashara riu ni hakiri hinya kumenya kanitha uria mwega no ni tui tondu thirikari ni ikwambiria guchunguza uhoro wa returns uhoro wa guchunguza mundu ona ni kanitha gwitu wa Goa kindu kiria tura concentrate nakio ni empowerment na kumathomithia leadership kuri kanitha ingi imenjaga no horo wa kuingata ndai muno ukaigua andu aya kuma Sunday nginya Sunday ria ingi matura maingataga ndai muno which is not real ngoma tondu ingi kingatagwo na uhoti wa Ngai igathi no ikorwo turacingata every Sunday every week na itithiraga na andu angi magoka ni undu wa mururumo ucio nigetha ma experience maundu macio which is not true negwa gitumi kia inyue Reverend Waithaka murita kanitha wa Goa kurumirira njira yo wa gweta empowerment na leadership empowerment ni ta gwikira mundu hinya na leadership ni utongoria gitumi ni kiriko kana itumi ni ile kucia gucagura njira icio tondu hatiri kindu kimbere ya ugi umenyo ona kiugo kia Ngai kiugite andu akwa moraga ni kwaga umenyo niguo riu ni tukimaheaga umenyo na njira ya training ni turi nyamu itagwo ILI International Leadership Institute na tuthomithagia andu horo wa the values 8 core values mundu akarutwo uhoro wa integrity akarutwo gukorwo ena akuhiriirie Ngai muno akarutwo uhoro wa gukorwo ni ara empower andu angi onoko ni ngoma ta icio ukakorwo kimenya kiugo kia Ngai kiugite ati uhoro wacio tareke tucoke wagweta riri gukuhiriria Ngai mundu no ayori atiriri mundu kuhiriria Ngai ni wa mithiere na mitugo ihana atia ni mundu hana atia mundu ucio ni mundu utwaranaga na kiugo kia Ngai tondu Ngai ni kiugo giake akarutwo maundu maria mangituma akuhiririe Ngai muno uhoro wa kuhoya uhoro wa guthoma kiugo kia Ngai uhoro wa kwiruta miturire iria Ngai endaga iyo ni tugaga ni irakutuma mundu akuhiririe Ngai kura ndu magwa gutire Ngai mekuo ongemera atia ingimera ni kuri Ngai na maundu maria mothe tuonaga na maitho maitu ni ruri rwa ati Ngai ekuo uria riwa ritura rirathaga na rigathwa na ritire riatira no uria mweri uthiaga na uthome uhoro wa nyamu ona aria metagwo scientist ni ndi scientist ndari mwarimu wa science ngicoka guthoma theology niguo na andu acio ni moi ati tundu turia tuothe tuonaga kuma njogu nginya thigiriri ni iri governance iria governagwo ni Ngai na niwe waciumbire ciothe na kiugo giake riu koguo mundu uria ugaga gutire Ngai ni kirimu tondu kiugo kiugite ati aria mogaga gutire Ngai ni akigu tiogi unduire utatuire riu ri he undu mwe ni hakwa mwenyewe uthumburaga na ni undu ndiciragia muno ngarigwa atiriri na ni ngwenda undeithiririe uri ta baba kuria iguru ri gatagati-ini ga kanitha na unduire ri niki gigetikirwo ni Ngai ni kanitha Kristo agoka kuoya kanitha wake na agoka kuoya individuals ona he muini wa ini ria kiuga ni kuungania akongania ti kuhakura ni kuungania ni kuringana no uria mwitaino na Ngai kuhakura ni kuya othe kindu kuhakura ni guka ati kuhakura othe kuungania ni kimwe kuringana no uria we mwitaino na Ngai koguo uhoro wa kuga ati ni turutiganu muno na andu acio matoi Ngai tondu mundu toi Ngai ndangihota ndegigimaga maundu kuragana no raithi kuia ti horo munene hari we no mundu witigirite Ngai ni emenyagirira mithire yake ona miario-ini yake ni emenyagirira mundu ucio agatuiragia kirira kiugo-ini kia Ngai na agatigaga uhoro wa utaro wa aria mehagia tondu thiini wa thaburi imwe yugaga ati
kurathimwo ni mundu uria utatwaranaga na andu aria niguo kana gutinda itindo cia andu aria mehagia na nikirira kia Jehova erurumukagia nakio utuku na muthenya agakihana ta muti muhande maini hindi ya riũa ndũmaga na ni uciaraga maciaro maguo hindi iria yamwe yakinya no mundu uria toĩ Ngai ti uguo mundu ucio ahananagio na muhuri wa mboco mahana mahuti ma mboco maria wahura mboco ucoka ukagurukia mboco mahuti macio magathie na ruhuho no mundu wa Ngai aikaraga arugamite hau aya ndera tumuke no riri njetekeria tungoria kiria gike tondu nie ndindanaga na inyuĩ inyuothe andu a kanitha na andu a unduire na ndire muthutukanio no rimwe njuga ngitukanirwo ngari guo ngurumirira ariku kuthie njira eno ikana eno andu a unduire itekomagweta maritwa na ngucia ni maramenya uria ndiroiga ni twaragia nao moigaga ni mari Ngai wao ati kanitha ni Ngai wa thungu andu airu ni mari Ngai wao ni kuri Ngai nyingi Ngai ni umwe ona waigua gukirwo three gods in one, three bodies in one ni kuri ithe mwana na roho mutheru na othe ni umwe Ngai eonanagia mwena umwe ni ithe witu mwena uria ungi agetua ta mundu niwe Jesu agoka agaciara ta mundu agakura ta mundu nigetha aturute na miturire yake we mwene na ka Holy Spirit no atigirwo atongoragia andu aingira thiini waku ugakoe mundu aya muthungu wa gutoria mutungatiri wa ithaka muthungu atokite ri hari uria gikuyu kiahoyaga na ni kiahingagirio maundu maria kiahoyaga ni Ngai wao muthungu oka gugicenjia tugikiaja ukihoya na njira iria kihoyagwo nayo kuria kanitha-ini urenda kuga mahoya macio no reri ucio wa tene muthungu atokite ndori na umithio ni ndio atiriri Ngai ni athikagiriria ona mahoya ma mwana okorora hoana na ma sincere na niguo etikitie nikio turi na freedom of worship na uguo mundu ucio uguo ahoyaga Ngai ni amuiguaga hindi tutiamenyete uhoro wa ma tondu Ngai obite mundu ari kiumbe gitaiganagira gitari na Ngai thiini wakio agagicaria njira nyingi cia gweka atia cia kumatha Ngai hindi yo ri it was okay mundu ona angihitia atekumenya ri Ngai ndamutuagira ihitia ri arona ni oma na Ngai ni athikagiriria mundu wothe wa mweta na ma no ona kanitha icingi cia githungu ni kuri o irikuirahitia njira otoria nayo cia unduire ona cirare unduire utarekate utarateithia na riu ithuĩ ni turi na road map kana constitution ya Ngai ni kiugo kia Ngai na ni kiandike no ndeto cia gukinyaniria mungikinyaniria ndeto kuma haria muri andu ta 20 uyu wa mwisho ariuga ndeto iria itanariu kuma kuria kiambirire agukuhe ndeto matuhuhu no unginjira nie twenda kwaria na Ngai through prayer ni aiguaga na tonginya wike maundu manene vituko ni sincere heart aturagia ngoro iria inyihitie mbere yake hindi yo ya teneri gutiri mundu ungetwarire mbere ya Ngai gwathia muthinjiri na thia guhetwo njingiri na kuhona mukanda nigetha angikorwo ni ethahitie athie mbere ya Ngai ethahitie no gukua kuaga akagucio na mukanda gutingiingira mundu ungi kuu tondu angiingira no anake no akue no muthi uyu Jesu riria itire thakame na kiuga horo no athira ni twahirwo rutha rwa gwetwaraga mbere ya Ngai tutekwamba kugererio njira ndaihu uguo niguo tugaga relationship with God niguo thengio kundatuma hai tuhumuke tugicokereria ni ngorora ciria cianyu undu mwana maoni maria muratuma uko studio twina Reverend Francis Waithaka wa Kairu wa kanitha wa Goa kuma kure county ya Nyandarua na turari uhoro wa kanitha na ureri tuhumuke uteti umuthi uteti to waruke kimia giki kingi na ni waigua ni kuri unduire utatuire na ndeto cia nginyanirio ti kaingi cikoragwo na uma tondu cianyitwo ni uyu no uyu mundu wa 20 wa 30 akoragwo akihana matuhuhu na muceneneko turacokererio riu